Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako. nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani Nĩ kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Muthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo. Tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Manyu mwamarathimithia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩakinya rĩa kwambararia Ngai, rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũtugĩte na ũtugi wake na hinya wake nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ kũrĩa ndatinda, nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ ndatinda ndĩna thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake na ũhotani wake. Ngera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie athiĩ na mbere na kũndeithia, na ngenda Ngai ũcio athiĩ na mbere na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ici nĩ ciendaga gũkunywo hanini, nĩ ciendaga gũkunywo hanini nĩgetha igatiga gũkĩingĩria message mũno. Ndiganĩirwo. Good. Hallelujah, pole. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie athiĩ na mbere na kũndeithia na kũhotanĩra nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ngwenda tũhoe nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Twĩre Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai nĩ wega, na tũcokie ngatho twĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ gũcokia ngatho wĩna gĩkeno ũta succeedĩte ũrĩa ũkwendaga kana ũrĩa ũkũbangĩte, ndũiguaga ta ũraiganĩra. No nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe ma happen, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Kũrĩa uma na kũrĩa watinda, angĩkorwo ndũnaiganĩra, ĩra Ngai nĩ thengio, cokeria Ngai ngatho, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndetia hinya na ũhotani wa Ngai, ndetia hinya wa Roho Mũtheru na ũrutani wa Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndacokia ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũrotĩo na ũrokumio Mwathani, na ũroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Ndakũhoya ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tũkenete, nĩ tũkwenda gũkũinĩra nyĩmbo na thaburi tũkenete, nĩ tũkwenda gũgwĩta Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgoci mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra, tũkwambararagia nĩ tondũ wa hinya na riri waku, tũkwambararagia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai itaiguagwo, ngai itaiguaga. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai wĩ muoyo, Ngai witũ, Ngai mwagĩrĩru. Na nĩ tũĩ kanitha-inĩ ũrĩa tũratungatĩra nĩ kanitha wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi mwega, thĩ ĩno nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku, ithuĩ tũrĩ aku na twĩ moko-inĩ maku. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroambarara. Twĩ moko-inĩ maku wee ũtacenjagia na wee ũtagarũrũkaga, wee ũikarĩte guoko-inĩ gwaku gwa tha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na arĩa kwao arĩ mathaa ma mũthenya, Ngai ũtwarane nao na ũmarathime na ũmatuge na ũtugi wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũhithaga mũno na ũgatũkenia nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. kũhotana mũthenya wa kinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na mwĩna hinya wa Ngai, na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na ũhoro wa kwĩhokeka gũcokia ngatho gĩkoragwo arĩ kĩheo. Gĩkoragwo arĩ kĩheo kwĩhokeka gũcokia ngatho. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩthiru, weekdays, kuma rũciũ tũkĩingĩre weekend Saturday na Sunday, kũrĩ o mawĩra marĩa mũndũ akoragwo abangĩte, na kũrĩ na ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo atuĩte gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa gũcokia ngatho, na tũcokerie Ngai witũ ngatho, na tũcokie ngatho tũkenete. Na ngatho ndũkanacokie ũkĩnugunaga, na ngatho ndũkanacokie ũinamĩte ngoro. Ngatho ndũgacokagie ũkĩnugunaga na ũinamĩte ngoro. Ngai witũ arotũteithia. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũritũhagĩra andũ mũndũ ũtana succeed harĩa oima, mũndũ ũtanona kĩrĩa ekwĩrĩgagĩrĩra kuona, no ũkoragwo ũrĩ o ũrutani wa gũkirĩrĩria, wa gweterera na wa gũtwarana hamwe na Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ mega, marĩ moru, makarehe kĩrathimo. Ũguo maũndũ maya mothe manyitanagĩra marĩ mega na marĩ moru, makarehe kĩrathimo, nĩ moimagĩrĩria mũndũ o wothe wa Ngai wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na moimagĩrĩria mũndũ wothe wa Ngai ũtugi-inĩ mũingĩ na ũtugi-inĩ mũnene. Tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai akũhotanĩire naguo. Ndũkanaremwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho, ona ũgerete ruo-inĩ, ona ũgerete thĩna-inĩ, ona angĩkorwo ndũnainũkia mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona angĩkorwo ndũnona kanyama mũthenya wa ũmũthĩ, cokeria Ngai ngatho. Tondũ ira rĩrĩa arakũhete-rĩ, ararĩ o Ngai na nowe ũrahetwo. Ndũkanaigue thĩna kwĩra Ngai nĩ thengio, na ndũkanaigue thĩna kwambararia Ngai, na ndũkanaigue thĩna gũtũgĩria Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ o mothe na ũkaiganĩra. Ndũkanacokie ngatho ũkĩnugunaga, ndũkanacokie ngatho ũkĩnegenaga, cokeria Ngai ngatho ũiganĩire. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na nĩ atũteithĩtie mũno ũhoro wa morutani marĩa mothe tũkoretwo Roho Mũtheru wa Ngai agĩtũruta. Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, na Ngai witũ agatwĩka maũndũ mega. Ariũ na arĩ ithe witũ, o harĩa ũrĩ ĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe gũcokia ngatho gwĩkaga. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ ũgitĩri wakuo. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ ũhotani wakuo. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ gũkinyũkia kwĩho, na nĩ ũũgĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ wanekwo maũndũ mega nĩ mũndũ, no ũkaremwo nĩ kũmwĩra nĩ thengiũ, na ti kuga ti ngatho ũtacokagia. Rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ wĩkagwo nĩ mũndũ ũkarigwo mũndũ ũyũ ngũmwĩka atĩa na ngũmwĩra atĩa, ũkaiguaga na thĩinĩ waku nĩ ũragoca Ngai, nĩ ũrambararia Ngai, ndũra curse na ndũrarakara. Ona ũkarora mũndũ ũguo ũkarigwo mũndũ ũcio nĩ anjĩka wega mũno, ona nĩ ndaga ciugo njiganu cia kũmwĩra. Ũkaiguaga ũrenda o kwambararia Ngai, o kũgoca Ngai. Kwĩ mũndũ wanakũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ mũndũ wanagũteithia handũ agakũrũgia handũ. Cokagĩria Ngai ngatho. Ũkarigagwo mũndũ ũyũ ndingĩhota gũtinda ngĩmwĩraga nĩ thengiũ hĩndĩ ciothe. No na thĩinĩ wona mũndũ ũcio ũgakena, ũkaigua nĩ wambũrũrũka, nĩ ngatho tu ũrenda gũcokia. Andũ arĩa ikũmi mahonirio, na nĩ twaragia ũhoro wao mũno. Mũndũ ũcio ũmwe wahonirio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ahonirio nĩ Jesu Kristo na arĩ mũgeni itũũra rĩu. Ũguo kwao gũtiamenyerete kũhonanio. Kwao gũtiamenyeretwo ciama. Kwao gũtiamenyeretwo maũndũ marĩa onire arĩ ũgeni-inĩ. No arĩa mamenyerete, ona mahonio monire tarĩ ũndũ wa kawaida. Ona mahonio monire ũhonio ũcio nĩ wa kwao. No ũcio warĩ mũgeni akĩona niĩ nĩ ngũthiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa wahonia, mũndũ ũrĩa watheria, nĩ ngũthiĩ kũmwĩra nĩ thengiũ. Agĩthiĩ agĩturĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndu, akĩmũcokeria ngatho. Jesu akĩmũũria, githĩ othe ikũmi matinatherio? Githĩ matinahonio othe? Kaĩ acio angĩ kenda marĩ kũ? Acio angĩ kenda mekũ? Gũcokia ngatho nĩ gũkenagia Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ igongona rĩega mũno rĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ, rĩa kwambararia Ngai tu nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Ta rĩu ũngĩrora kuma Monday nginya hau ũkinyĩte, na rũciũ nĩ wetereire na Sunday nĩ wetereire, na ndũĩ ũrĩa gũgaikara, nĩ ũbatiĩ kwamba kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ thikũ ici ciathira ithano cia weekdays, ngĩingĩra weekend ũtungata-inĩ waku. Tondũ ũtungata wa Ngai wambagĩrĩria ũmũthĩ ũtukũ kuma thinacara, ũgathiĩ ũguo nginya thabatũ rũciũ, ũgathiĩ ũguo nginya Sunday. No ithuĩ tũtungataga hĩndĩ ciothe, tondũ tũtiroragĩrwo mathaa, tũtiroragĩrwo matukũ, tũtungataga Ngai witũ hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ, kuma hwaĩ-inĩ, ma hwaĩ-inĩ, ma rũcinĩ, na programu iria ingĩ ciothe Ngai atwĩhokeire, ona iria egũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera. Wĩra ũyũ ndũrang'eng'anwo naguo, ndũracindanwo naguo, bata nĩ gwĩtĩkia Ngai na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndũhĩtahĩtanagwo naguo. Haya, ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ũhoro-inĩ wa kwambararia Ngai rĩ, ta reke tuone thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi inya, na twambĩrĩrie oro hau ũguo kamũraini ga gatandatũ, tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue we ũtanona, we ũtanainũkia, we ũtanagetha kũrĩa uma kũgetha, iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengiũ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Tigaga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi inya, raini ya gatandatũ. Afilipi inya, raini ya gatandatũ. Mwathani arogocwo. Afilipi ĩno inya raini ya gatandatũ nĩyo ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ umagarire na rĩngĩ ndũnainũkia kĩndũ. Arabu rĩ, ona ndũnakinyia sales iria ũmĩkaga o mũthenya, ũmũthĩ ũroiga kuma kũmũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, wainũka na mĩhũmũ yaku ĩ mĩgima. Tokorwo ũmũthĩ nĩguo gwetagĩrĩra mũcara, ndũnainũka na mũcara waku. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, wenogora ũguo hatirĩ handũ haratura. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Tigaga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũhoro wa gwĩtanga nĩguo ũgiaga andũ aingĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ magĩe na ngoro ya gwĩtanga nĩ tondũ wa kũhenio nĩ mũcukani. Ona ũngĩtanga atĩa rĩ, ndũngĩhota kuongerera kĩara ona kĩmwe gĩaku. Ona ndũngĩhota gũtũma gĩkĩ kĩraihe gĩkinyĩre gĩkĩ. Ona ũngĩtanga atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ professor ũrĩkũ, ona ũngĩtanga atĩa rĩ, ndũngĩtũma gaka gakuhĩhe gũtuĩke atĩ nĩko ka mũira. Ciara ciaku ũngĩcirora wega, ona ũngĩtanga atĩa rĩ, kĩara gĩkĩ kĩa bamĩrĩ rĩ, gĩkĩ ĩno ĩno thumbnail ĩrũgamagĩrĩra bamĩrĩ. Nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ciara ciothe ithano. Ndũngĩhota gũgĩcenjia hau, nĩkĩo kinyi, nĩkĩo kinyi, ndũngĩhota gũgĩcenjia hau. Ũguo tiga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. O ũrĩa wainũka ũhana na ũrĩa watinda ũhana, ĩra Ngai nĩ thengio. Akorwo nĩ wonire, ĩra Ngai nĩ thengio. Akorwo nĩ wagire, ĩra Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũtegũtigithĩria, ũndũ ũtegũtigithĩria, menyithagia Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ikara thĩ, wambe ũ relax na ũhũmũke, wĩre Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ sale yakwa yuma 3% na nyendagia 7%. Ndũkambe kũria Ngai kaĩ gũthire atĩa, tondũ ũgũkĩrĩte kama kawaida, weharĩria kama kawaida, arabu ũmũthĩ ũtanendia na ũmũthĩ ũtanona nĩguo kũrĩte ngima nene kĩroko, ũkĩihũragia wathiĩ wĩra. Nĩguo kwĩgagũrĩte wega, nĩguo no kũrĩte indo cia goro mũno. Ũcoke wathiĩ wage gũthũkũma. Haleluya. Kwaya gũkorwo ũmũthĩ nĩguo gwetereirwo mũno, na ũmũthĩ nĩguo mbeca ikũbataranĩtie mũno. Ũmũthĩ uma na maũndũ maingĩ, no ndũnona wĩra. Rĩera rĩa Ngai rĩticenjetie, uge wa Ngai ndũcenjetie, mũikarĩre wa Ngai witũ ndũcenjetie. Na kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩu ũrathimirwo nakĩo iganĩra. Tondũ wethukia, nĩ kũrĩ wendirie sale ya 10% kana 100%, no ndarĩ kĩndũ thaa ici. Ciĩ thibitarĩ, ciĩ ndawa-inĩ, ona nĩ ona mathĩna maingĩ bara-inĩ. Ngai witũ arogũteithia. Rĩu ndĩrenda wambe ũhurũke, relax, horera, tera Ngai atĩrĩrĩ woe karamu na karatathi, Mwathani, ira rĩ nĩ ũrahete, iyo rĩ nĩ wahete, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa nyonire nĩ kĩnini. Ũmũ challenge na maandĩko, no kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu rĩ, nĩ kĩrĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Gĩkĩ nyonire kĩnini onokorwo ndinakinyanĩria wega rĩ, target rĩ, onokorwo ndinakinyanĩria wega rĩ, ndirarega nĩ kĩndũ kĩnyinyi. No rĩrĩ Mwathani, kiugo gĩaku kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ thĩinĩ wa Thaburi 67, Psalms 67, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo gĩkĩ nyonire ona gĩ kĩnini gĩ kĩguni wĩra-inĩ waku gũkĩra ũingĩ wa indo nyingĩ ciĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ta rĩu nĩ kũrĩ wendirie cĩrũ igũrũ mũno nĩgetha one mbeca cia gũthiĩ mũgithi, we ũinũkire gwaku wĩ hau na mũtumia waku na ciana ciaku, arabu nĩ ũrakena wĩkĩrĩte tũ slippers gwaku, gũtirĩ mũndũ ũrakũgia, gũtirĩ mũndũ ũrakũrehera mbirũ metha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra warĩmire tene. Gũra nyama. Nyama ũgũrire wainũkia gwaku, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo horera na mwĩtĩkĩre tũhorere hamwe, twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩ ma ũmũthĩ tũtinona. Ona tũtinona ũrĩa tũmenyerete. No ndakwĩra nĩ niĩ ndehe gĩa kũrĩa, nĩ niĩ ndehe gĩa kũnyua, na nĩ niĩ ndĩndũraibire, nĩ niĩ ndĩinũkirie, kana nĩ niĩ ndeng'erire ndathiĩ thitĩnji, ndahũthĩra public means na ndainũka. Ti gũkuanĩrwo nguanĩirwo ngĩinũkio. Hallelujah. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ mbeca ũtanainũkia, no ũgima wa mwĩrĩ nĩ wainũkia. Nĩ wainũkia ũhotani wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai, ndũnenderio rĩera rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mathũkũmire mbeca nyingĩ mũno na mena maũndũ manene mũno, no handũ ha kũhihia rĩera rĩa Ngai tũhũ, nĩ kũgũra mararĩgũra kũrĩa thibitarĩ, na rĩ igũrũ rĩera rĩa mũndũ, rĩera artificial rĩ goro mũno. Ũiguaga andũ makena, nĩwamenye macini-inĩ, macini-inĩ rĩ, mũthenya ũmwe tũrarĩha ngiri 28, no we ndũnarĩhio ona thumuni. Rekei twĩrute kũiganagĩra na tũkamenyithagia Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga. Ngai, ũmũthĩ ndinakĩona, reke ngũcokerie ngatho, no nĩ ngwendaga atĩrĩrĩ Mwathani, ciana nĩ ikaingatwo Monday, ciana nĩ ikaingatwo thukuru Monday, na nĩ ngwendaga njage gũconoka. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwendaga njage thoni Mwathani, ndũkareke njonoke, ndũkareke njonoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkareke njonoke. Mwathani, tũrĩkanire na landlord agoka Tuesday, na ngĩmwĩra Tuesday rĩ, nĩ ngũbangĩte budget ya kĩrĩa ngũthũkũma ũmũthĩ, na ndinathũkũma. Ũguo ndirĩ na ma Tuesday nĩ ngahota kũhingia target ya landlord. Mũmenyithie maũndũ marĩa ũrenda. Thiĩ na mbere na kũmũmenyithia na ndũgatigithĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Ũhoro wa kũhoya na ũhoro wa gũthaitha Ngai na gũcokeria Ngai ngatho itikoime kanua-inĩ gaku. Ngai aronjiguĩrĩra tha, Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũririkana akĩririkana andũ arĩa endete, Ngai arondirikana akĩririkana andũ arĩa endete. Inyuothe mwĩ haha woro-inĩ, Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩa kũnyitana moko tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkamake nĩ kũrĩa wagerera, ndũkamake nĩ ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo, ndũkanamake nĩ gũthinĩkanio, tiga kũigua wĩna thĩna, ndũkanamake nĩ gũtiganĩrio kũrĩ andũ rĩngĩ wetagĩrĩra moke makuone rĩrĩa warĩ ruo-inĩ, matiokire, marekere, nĩgetha ũhote kũhoya na gũthaitha Ngai hamwe na kũmũcokeria ngatho. Ariũ na arĩ Ithe witũ, andũ arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, o harĩa ũrĩ kũringana na mathaa maku, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tũmwĩre nĩ thengio, tũmũhoe, tũmũthaithe hamwe na kũmũcokeria ngatho. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, Ngai nĩ arĩ wĩhokeku mũingĩ. Ta rora kana kau gaku kanini, Ta rora kau ga kerĩ, ta karore wega. Ũcio akĩrĩ ũndũ mũiganu wa gũtũma ũcokerie Ngai ngatho? Ta rora kana kau gaku wone ũcio nĩ ũndũ mũiganu wa gũtũma ũcokerie Ngai ngatho. Ũcio nĩ ũndũ mũiganu. No ngo ũkahete ndawa ya ũrugarĩ, no nga karathũkĩrwo nĩ kĩndũ, ndwĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ twana tũigana atĩa twĩ thibitarĩ na tũrĩ ona aciari maithe na manyina maramandĩkĩra andũ a kũmarora, no we waku nĩ mũgima, aikaraga thĩ akehe gĩa kũrĩa, agethambia na nĩ mũgima, nĩ etwaraga thukuru agecokia, ĩra Ngai nĩ thengio, ndatindĩkagwo na wheelchair, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ rũciaro rũu rwaku, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ciana icio ciaku. Bwana asifiwe sana. Ndathekirio nĩ mũirĩtu ũmwe makĩaria na ithe, ahũrire thimũ twĩna baba wao, akĩmũria we kijana, ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ ũreta mũthuri kijana, ũhana atĩa? Akĩmwĩra ndirĩ na ũru maitũ, ũhana atĩa? Akĩnjĩra ũcio rĩ, ũcio nĩ ng'ania wakwa, rĩngĩ anjĩtaga mwanake, no aranjĩra atĩrĩ, ũngĩigua ndetwo kijana ũkamenya he kĩndũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ũgakena nĩ conversation ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ga ithe na mwana. Na njĩra kĩrĩa ũrenda ĩ, tondũ wĩ kũnjĩta kijana rĩ, nĩmenyaga harĩ ũrĩa ũrenda. Mĩario nĩ mĩega, nĩ aigana maikanagĩria mahiga. Cokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩciĩ igana andũ matangĩũrania wĩ mwega, na kwanyu rĩ nĩ mũhũranagĩra thimũ na mũkahoya hamwe. Kũhoya hamwe tu ũcio nĩ ũndũ mũiganu. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Kũnyitana ũguo tu as a family, mũkera Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũkinyĩtie na kũrĩa ũtwerekeirie, nĩ tũĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ũndũ ũcio tu as a family, cokeriai Ngai ngatho angĩkorwo nĩ mũhoyaga hamwe. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na tũmenye twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma tũkorwo tũkĩhoya Ngai, tũkĩmũthaitha na tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ andũ aigana mararũa nĩ tondũ wa mĩgũnda, nĩ andũ aigana mararũa nĩ tondũ wa indo, matingĩona na rũheni. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ta rĩu ona bũrũri witũ rĩ, tũkĩrĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ gũcokerwo tũtarũ. Nĩ ona kũheo kĩndũ ũkahũthĩra ndagĩka ithatũ ũgacoka ũgacokia, nĩ wamenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ona kũheo gatarũ ndagĩka ithano, we nĩ ũgũkombora gatarũ ũrĩa ke goro. Ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ tũkĩmũcokeria ngatho. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua wĩ mũritũ ngoro-inĩ yaku, ũkaigua ndũngĩhota kũũiga thĩ ũcokerie Ngai ngatho? Tamba ũũige thĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua wĩ mũritũ mũno atĩ ndũngĩhota kũnyitana moko na mũrũ wa thoguo kana na mwarĩ wa nyũkwa, mwĩre Ngai nĩ thengio? Ũige thĩ. Thĩ ĩno tũtiratũra ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũkuania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩũĩ makinya marĩa tũkinyithĩtio nĩ Ngai nĩ makinya marĩkũ inyuĩ? Nĩ makinya ma ũhotani. Nĩ makinya ma ũhotani. Ngai witũ aromũrathima Na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe. Nĩ ndakena nĩ kuona Mary Wainaina, Ellen Wambui from Spain, God bless you. Lucy Njoroge from Qatar, God bless you. Selina Kanume kuma kũrĩa Kitale. Na ndĩrakwĩrire nĩ ngũka kũrĩa mbembe. Na nĩ ngũka we. Ũrĩnyona hau ngwĩre ndĩ haha nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno na agwĩke wega. Margaret Oliverson, Ngai akũrathime na akũrathimĩre bũrũri ũcio ũrĩ, na Ngai agwĩke wega. Nancy Wanjikũ, bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ Ngai akũrathimĩre guo. Mary Wainaina, Benedita Ndegwa, God bless you. Agnes Mbũrũ, Ngai akũrathime. Pastor Carol Njeri wa kũrĩa Mtaria, Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, na ũtũre ũtungatĩte Ngai, na ũtũre ũgocete Ngai. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gaceri na Rachel Nduta, na no hey, nĩ ndona mũthuri wĩ haha mũrata wakwa, Ngai akũrathime. My brother in law John Kuria. Nderi ithe wa Mbũi, Ngai akũrathime na agwĩke wega na ũngeithĩrie nyina wa Mbũi mũno na mamu na andũ acio angĩ othe onao mageithie. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ twĩ gũkũ ithuothe family. Ngai arokĩgocwo mũno. Ta rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Marĩtwa macio rĩ me woro-inĩ, me TV-inĩ, me YouTube-inĩ, o ũguo noguo marĩtwa maya moĩkaine igũrũ. Maya noguo moĩkaine igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Marĩtwa maya ũguo noguo moĩkaine igũrũ, atĩ nĩ marĩ kuo na arĩa angĩ othe matandĩkĩte message, arĩa angĩ othe matwĩroragĩra thutha ũyũ na ndagĩka-inĩ ĩno na thutha ũrĩa ũgũka. Ũguo noguo kũrandĩkwo igũrũ atĩ andũ aya nĩ marĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Kwĩra tu Ngai nĩ wega. Na andũ aingĩ maigua igongona rĩa gũcokia ngatho rĩ, meciragia mbeca. Meciragia o mbeca tu, ti mbeca. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ kuona Jonathan Nderi, God bless you. Na inyuothe Joyce Njũgũna, arĩa othe tũrĩ haha, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Gladwell, God bless you. Na Ngai amwĩkĩre hinya nĩ tondũ wa ũhotani. Ta inamia mothiũ maku, ta rekei tũinamie mothiũ maitũ. Simon Kamau nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na ũmũthĩ nĩ ingĩendire tũthiĩ handũ nawe, he handũ twathiĩte nawe na nĩ ingĩendire tũcoke ho nawe, no nĩ tũkaria ũhoro ũcio mandĩ ta athuri twehera kĩrĩa-inĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, kana rũciũ nĩgetha tũkĩbangane. Nĩho ndatinda na nĩ njũĩ no gũgũgĩũka wega. Jonathan Nderi, salimia watu wote na ũmere Jesu nĩ mwathani maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda ũinamie mothiũ maku, ũinamie ũthiũ waku, kana tũinamie mothiũ maitũ, ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũinamĩte ũguo rĩ, ũinamĩte ũguo rĩ, ũroraga kũrĩa woimire rũkũngũ-inĩ, ũroraga kũrĩa woimire ndaka-inĩ, kũminaga roho wa kwĩnyihia na kwĩnyihĩria ũmbi wa Ngai. Ũguo tamba wĩre Ngai atĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmbi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Niĩ ndoimire rũkũngũ-inĩ rũrũ, ũkĩndua kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩa bata. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgũtĩa na ngũcokerie ngatho tondũ wa hinya na ũhoti waku. We nĩwe Ngai, we nĩwe hinya mũtheri, we nĩwe ũhoti mũtheri. Nĩ ndagũtĩa Ngai. Gũkũ wandutire ndoro-inĩ ĩno, nĩ ndona hinya waku, nĩ ndona ũhotani waku, na nĩ ndetĩkia wĩ Ngai. Gũkũ wandutire ndoro-inĩ ĩno ũkĩndua mũndũ wa gũkũgocaga na wa gũkũhoyaga. Ngai ngũtũra ngũthaithĩte, ngũtũra ngũcokeirie ngatho, na ngũtũra ngũmenyithagia maũndũ mothe marĩa nyendaga tondũ nĩwe wandehire thĩ ĩno. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũrĩithi mwega, niĩ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wa kuma Jumatatũ, tondũ wa Wakerĩ, tondũ wa Wednesday, tondũ wa Thursday, na nĩ tondũ nginya wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa rũciũ Saturday na Sunday. Na tondũ wĩtagwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Tondũ wĩtagwo hinya mũtheri nĩ ndagũtĩĩa. Ndigwĩtanga rĩngĩ, ndigwĩthumbũra rĩngĩ, no ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe tu o gũkwĩnyihĩria, ũhe tu o gũkwambararia, ngĩmenyaga niĩ wangũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ngĩmenyaga niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ngũtĩithie, nĩgetha ngũgocithie, nĩgetha ngwambararithie, na nĩgetha ngũnenehie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ihinda nĩ rĩakinya Mwathani, wamũkĩre mabataro marĩa ndĩ namo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngai, tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũhe, tondũ nĩ tũkũragia na ũgatũcokeria, tondũ nĩ tũkwambararagia na ũkambararĩka, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Twagũtĩĩa tu nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho tu tondũ nĩ ũratũma tũhote kwĩhe irio nginya ona kwĩhumba nguo. Nĩ ithuĩ tũrehumba nguo ti kũhumbwo tũrahumbwo. Nĩ thengiũ Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai mwega, Ngai mũtugi, twagũcokeria ngatho tondũ ciĩga citũ ciothe cia mwĩrĩ nĩ iragũtĩithia na igakũgocithia. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa hinya waku. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa ciana citũ. Twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa athuri aitũ na atumia aitũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari aitũ. Ona tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo mĩciĩ-inĩ. Ngwatanĩro itũ ndĩagagĩtio nĩ caitani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Tumũra kanua gaku wĩ harĩa ũrĩ. Wĩre Ngai ũrĩa ũbataire. Ũcokerie Ngai ũyũ ngatho na ũgwete kiugo kĩrĩa ũkwenda kũgweta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda akũhingĩrie. Rekei twambararie Ngai, rekei tũgoce Ngai, rekei tũnenehie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Nĩ thengiũ ona nĩ gũtũhe handũ ha gũtũnganaga tũgakwĩra wĩ Ngai. Nĩ thengiũ na nĩ gũtũhe kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ona kĩageria gũthinĩkanio, ona kĩageria gũtinangio na gwatũrangwo, Jehova nĩ ũkĩmenyereire tu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ona kĩageria kũgayũkanio, we ndũrĩ wagayũkanio Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũndũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wĩra ũrutagwo nĩ mũndũ wĩra mũritũ. No niĩ ndakũhoya ũreke ndute wĩra arĩ we ũhete na arĩ we ũndũmĩte. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wa marĩtwa maya me woro-inĩ, nĩ tondũ wa andũ aya marathikĩrĩria na marerorera marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Jehova amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho, amũkĩra mathaithana mao, amũkĩra mahoya mao. Maturanĩre na ma andũ arĩa athingu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Turanĩra mahoya maitũ na ma andũ arĩa athingu, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra magongona maitũ ma gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rĩa gũkwambararia. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rĩa gũkwĩta tu Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakũnenehia mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩ ũhoti-inĩ waku. Twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũĩ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ ũtũĩ, amũkĩra igongona rĩa ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aciari aitũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa twĩtanĩtio nao, ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa tũtungataga nao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa othe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra maitũ marĩa ũtũhete ma kũruta ma o mũthenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twainũkia kĩndũ. Onakorwo tũtinakinyanĩria ithimi iria twĩthimagĩra, tũtinakinyia target iria twĩheaga, twakinyia harĩa ũkwendete Mwathani. Kĩndũ gĩkĩ twĩ nakĩo kĩnyinyi moko-inĩ maitũ, reke gĩtuĩke gĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũtwĩkĩte wega. Ona twanyua ndawa mĩĩrĩ-inĩ itũ, nĩ ũramĩkĩra hinya kũgerera ndawa-inĩ icio Mwathani. Jehova mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahotekeke. Hinya na ũhoti nĩ waku Ngai. Hinya na ũhoti nĩ waku we Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova ũtũmaga tũhande mĩgũnda na ũgatũma tũgethe. Nĩwe ũturagĩria mbura ya kĩrathimo, ũgatũma tũgĩe na maciaro mĩgũnda-inĩ itũ. Jehova ndũkanareke tũnegene kana tũnugune, ona rĩrĩa riũa rĩatwarĩra mũno. Ũhoti nĩ waku Ngai, no kũrĩa kũbatarĩte mbura heana mbura, kũrĩa kũbatarĩte hinya waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩgũnda itũ nĩ yumagia, no nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa waririe ũkiuga atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ ona kĩ ataitĩte thigino, watwĩtia nyũmba-inĩ yaku tũtihotaga kũrehe. Tũhotithagie kũrũgama na indo cia nyũmba yaku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ ngatho twagũcokeria. Amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Tuoiga nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ we Ngai ũtũhotanĩire. Twakwambararia mũno na tuoiga we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ twagũcokeria tu ngatho. Rathima ciana citũ, rathima aciari aitũ, rathima arĩa tũciaranĩirwo nao, rathima arĩa twĩtanĩtio nao, rathima arĩa othe marĩ moko-inĩ maitũ, ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao, ona wabici ĩno mĩrathime Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ kĩa wabici kĩrathime. Gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, tũrathime Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wambararanagia twambararie mabataro maitũ, mabataro maitũ marĩa tũrenda gũkũnengera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, nĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ibataro rĩngĩ rĩrĩa tũrenda gũkũnengera nĩ ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Rĩrĩ nĩ ibataro, ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tondũ arĩa ũiguagĩra tha ũmekaga maũndũ manene. Arĩa waiguĩrĩra tha ũmahingũraga maitho makona. Arĩa waiguĩrĩra tha nĩ kũmariũkia ũmariũkagia. Riũkia mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩhotometio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Riũkia mĩtũrĩre ĩno Ngai. Njiguĩrĩra tha tu Mwathani, ũriũkie mũtũrĩre wakwa, riũkia mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, riũkia mũtũrĩre wa mwanake ũyũ Ngai na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, riũkia mũtũrĩre wa wĩra waku, tũiguĩrĩre tha Ngai, riũkia mũtũrĩre wa andũ aya aku Ngai, mariũkĩrie mũtũrĩre wa kĩwĩra, biacara ciao, mĩikarĩre yao, mariũkĩrie mũtũrĩre, maiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩrĩ nĩ ihoya twahoya mbere yaku, ũtũiguĩrĩre tha tu, ũtũiguĩrĩre tha tu, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ twagũthaitha mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twagũthaitha mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũthaitha mũno Ngai mũigua tha. Ngai tũhe ngoro ya kuohanĩra, tũhe ngoro ya gwĩcirania wega, tũhe kwaga gwĩcirania meciria mathũku. Eheria insecurity thĩinĩ witũ, eheria overthinking thĩinĩ witũ, eheria roho wothe mũru ũrĩa ũtangaga wĩra waku, ũrĩa ũthumbũraga wĩra waku. Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩra ũyũ waku Mwathani ndũkanareke wagagio nĩ mũndũ, ndũkanareke ũinainio nĩ mũndũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩrutĩre wĩra ũyũ Ngai. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩwe ũnjĩhokeire, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Ũrute arĩ we Mwathani, reke niĩ njagwo ho nowe wonekane ho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twagũtũgĩria mũno Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũgĩtũthaithanĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ũrĩ ũtĩo na ũrĩ ũkumio. Ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ wakwa, ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi cia ngenge. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũĩ gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, tũĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Njũĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mwega, njũĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtorania. Nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe cia meciria, nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe cia mathugunda ma ngoro, nĩ ũtũtoranĩirie mbara ciothe, nĩ ũndoranĩirie mbara ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiguaga tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtũgagĩria andũ aku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ nĩ tũtuanagĩra macira tũrĩ andũ, ona tũkamahĩtũkia, ona tũkoha kĩrĩa tũroha, no we ndũtuĩte cira witũ, tondũ twĩ muoyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twahitha indo citũ iria ũtũhete thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndũtũhete indo ici tũnyarire andũ, ũtũhete indo ici tũtĩithie rĩtwa rĩaku, tũcitĩithie kũrĩ aciari aitũ, ona arĩa twĩtanĩtio nao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Tũtigithũkanie na ago na aragũri, tũtigithũkanie na ahoi mĩhianano, tũtigithũkanie na arogi a kĩroho, tũtigithũkanie na arĩa mohaga mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Jehova, ũtuohithanie na arĩa ngoro njega, ũtuohithanie na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe, arĩa a ũhonokanio waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩra ihoya rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gwaku igũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkuo ciũmbe inya iria i muoyo ikoragwo. Citũrĩte cinamĩrĩire rĩtwa rĩaku makiugaga gũthera nĩwe. Athuri arĩa 24 Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma maikarĩire itĩ cia ũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maroiga gũthera nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ona ithuĩ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩratwendera, ta atĩ tũtiĩcenjia na tũtiĩgarũrũka. Ũrĩa thĩ ĩratwarĩrĩra tũtiĩmaka, ũrĩa thĩ ĩratuorota tũtiĩmaka, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩwe iga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Secretary. Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaru Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinacara cia rũcinĩ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kwamba kũmenyithio maũndũ marĩa mekuo na marĩa twĩ namo nĩ tondũ wa gũtuĩka updated. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4 mũraini wa 7. Afilipi 4 mũraini wa 7. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro ici citũ ona meciria maitũ. Hĩ, nĩ waigua? Thutha wa kwaga gwĩtanga, thutha wa kũhoya Ngai, thutha wa kũ eh, wa kũmũthaitha, thutha wa kũmũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa twendaga, marĩa tũrenda, na thutha wa kũmũcokeria ngatho, ithuothe tũgĩe na thayũ wa Ngai, ona niĩ ngĩe na thayũ wa Ngai, atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ugai ameni. Thayũ wa Ngai nĩguo ndarĩria meciria maku. Ngoro yaku ndamĩarĩria thayũ wa Ngai. Ĩ nĩ mũĩ tondũ muonaga andũ makĩrega thayũ. Ndũngĩhota kũhoya ũtarĩ na thayũ. Ndũngĩhota gũtungata Ngai ũtarĩ na thayũ. Arĩa kwao gũtarĩ thayũ, kũrogĩa na thayũ. Arĩa ngoro-inĩ ciao gũtarĩ na thayũ, mũrogĩa na thayũ. Arĩa meciria-inĩ mao matarĩ na thayũ, mũrogĩa na thayũ. Thayũ, thayũ nĩguo ndaria igũrũ rĩanyu. Na nĩ thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Na wagĩa na thayũ wa Ngai, ũrerwo nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amũkĩra thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Amũkĩra thayũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na ngoro yaku ĩikarage na thayũ, ĩikaragio nĩ thayũ, ĩmenyagĩrĩrwo nĩ thayũ, haleluya, na ĩteithagio nĩ thayũ. Ngoro yaku. Thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Tiga ũru wa ngoro mũingĩ, gĩa na thayũ. Nĩgetha ũhote kũhoya, nĩgetha ũhote gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tiga ũru mũingĩ wa ngoro. Na ũru mũingĩ rĩ, ũkoragwo ũkuĩte maũndũ merĩ. Ũkoragwo ũkuĩte ũrimũ na gũtangĩka. Ũguo waga gũkua thayũ, ũgũkua ũrimũ na mĩtangĩko mĩingĩ. Ngai arotũteithia. Ithuĩ tũrathura gũkua thayũ tondũ tũtikwenda gũkua ũrimũ na mĩtangĩko. Ngai ũyũ arotũteithia tũgĩe na thayũ. Mũciĩ waku ũrogĩa na thayũ. Wĩra-inĩ gwaku ũrogĩa na thayũ. Gatagatĩ-inĩ ka mũtumia waku na mũthuri waku mũrogĩa na thayũ. Gatagatĩ-inĩ gaku na ciana ciaku mũrogĩa na thayũ. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Meciria maku marogĩa na thayũ. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩrogĩa na thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Afilipi inya, Afilipi inya raini ya kanana, na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ ariũ a Ithe witũ, maũndũ o marĩa ma ma, namo marĩa matĩĩku, na ma kĩhooto, na marĩa matheru, Na marĩa mangĩendeka, o na marĩa mena ũhoreri-rĩ, ningĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru, kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ, wĩciragiei ũhoro wamo. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya twerwo rĩu mwathani wa Isiraeli? Ariũ a Ithe witũ, nĩ maũndũ marĩa ma ma. Ĩ we nĩ waragia ma? Haiya, nĩ ũhũthagĩra kĩhooto? Kana ugaga ngũrũgama na mwena ũrĩa ũnjĩgiĩ ũgate kĩhooto kĩa Ngai? Nĩ ũrũgamaga na ma cira-inĩ kana ũru-inĩ ũrĩa wothe wanakora andũ-rĩ, nĩ ũrũgamaga na ma na kĩhooto? Kana ugaga niĩ ngũrũgama na mwana wakwa? Maũndũ marĩa matheru nĩ ũrũgamaga namo. Maũndũ marĩa ma kĩhooto nĩ ũrũgamaga namo. Paulo akĩaria thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Filipi arauga na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ ariũ a ithe witũ maũndũ o marĩa ma ma ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrũgamaga na ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ waragia ma kana nĩ ũhithanagia ma yaku nĩ waragia ũrĩa kũrĩ kana nĩ kũhithania ũhithanagia ũrĩa kũrĩ wĩ mũciari nĩ ũrũgamaga ta mũciari kana ugaga ũkwarĩrĩria mũndũ waku Ngai witũ arotũteithia nĩ ũrũgamaga na ma maũndũ marĩa ma ma nĩ marĩkũ we wĩkaga ĩ niĩ maũndũ marĩa njĩkaga ma ma nĩ marĩkũ Ngai arondeithia maũndũ marĩa njĩkaga ma ma nĩ marĩkũ maũndũ marĩa njĩkaga ma kĩhoto nĩ marĩkũ niĩ Ngai ndeithia kwaragia ma wakorwo wĩna ũhinga ngoiga wĩna ũhinga wakorwo ndũrĩ na kĩhoto ngoiga wĩ kĩhoto nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩendeka wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ Iwe ũkoragwo ũhorerete ha? Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga kanua, no ciĩko iria mekaga ti horeru. Ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhoreri kanua na ndaragia, no ciĩko ũkamaka. Ciĩko ũkamaka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona andũ a gĩthemba kĩu. Tondũ tũrerwo ona marĩa mena ũhoreri rĩ, tũkorwo namo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga kwaga kwaria, no ciĩko ikanĩrĩra gũkonekana hĩ, nĩ ng'ania weka ũguo na ndaragia. Yũ kũrĩ ũrirũ ũtonwo. Na ndaragia onekaga e mwega mũno. Ndaragia onekaga e mũthuri mwega mũno. Ndaragia onekaga e mũtumia mwega mũno mũhoreri. Wĩkĩrĩte macicio nĩ kũhorera. Macicio ekĩrĩte ma kuona maũndũ marĩa egwĩka matarĩ ma ũhoreri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩe na maũndũ ma ũhoreri. Andũ aingĩ mahoreraga ũthiũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũhoreraga ũthiũ na kanua, no ciĩko iria areka ti horeru na ti njega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũrotwehereria andũ a gĩthemba gĩkĩ. Haleluya. Rekei tũgĩe na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Maũndũ marĩa matĩĩku wĩkaga we nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa matĩĩku nĩ marĩkũ we wĩkaga? Nĩ ũinamanagia ngoro ya mũrataguo? Ũcio ti ũndũ mũtĩĩku. Nĩ ũinamanagia ngoro ya mũthuriguo kana ya mũkaguo kana ya mwarĩguo kana ya mũrũguo? Ũcio ti ũndũ mũtĩĩku. Mũinamanagia ngoro nĩkĩ? Maũndũ marĩa matĩĩku wĩkaga we nĩ marĩkũ? Nĩ ũtĩithagia Ngai na ũũgĩ ũrĩa wĩ naguo? Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ kũrarĩ na gĩthurano na gũkũ mwena wa Olokarau, na nĩ macindano mararĩ kuo. Na macindano makoragwo me ma andũ me kĩharo. Na ũrĩa wacinda rĩ, ti kuga nĩ endetwo nĩ Ngai. Ũrĩa wahotwo rĩ, ti kuga nĩ athũirwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na mũkĩre mũno ahoi Ngai, tondũ rĩrĩa ingĩona no ũngũthe ngundi ngwe rĩ, ngũthi kũrĩa ngima na thamaki na njahe rũcinĩ ngĩe hinya nani wa gũgakũgũtha rũciũ. Na ihinda nĩ nyinyi mũno ona rĩrĩa Danieli mahingĩirwo nĩ mũthamaki Nebukadinesaru, makĩrĩa manyeni magĩthakara. Menyererai mũtikae gũita mũkĩonoria, mũtikae gũkena nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, mũriganĩrwo kwĩna rũciũ, kwĩna oke na kwĩna matukũ maroka. Kũrĩ andũ mahũndũkire makenete, andũ 70 magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ ngĩaria ũguo ndĩraria. Jesu witũ akĩmera, ndona Caitani ahiũkĩte ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Wa mbere, tondũ nĩ aramenya kũrĩ andũ maramũhũra gũkũ mũhuro wa riũa, kũrĩ andũ maramugĩrĩria, kũrĩ andũ maramũruta thĩinĩ wa andũ. Akĩhiũka, akiuma igũrũ akĩgwa thĩ. Ahiũkire ta rũheni. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ona Caitani ahiũka ta rũheni, oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Mũtigakene tu no tondũ wa orokarau. Mũtigakene tu ariũ na arĩ ithe witũ. Menyai twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri ũcoragĩrwo nĩ athuri na atumia na makaũinamania ũrĩa marenda. Mũtikae kũrũhia ĩ, mũriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũhotwo na mũhotani othe nĩ a Ngai. Ta njĩrai hau nũ wa Caitani. Gũkũhũra ũmũthĩ, thiĩ ngarĩe na nganyue, na menye wĩ mũrũi mbara. Ũguo ndathi kwĩbanga. Rũciũ rĩ, ngwĩre tũtũngane kĩharo. Andũ arĩa mathiaga gwĩka makũrũa boxing, matũraga mekaga practice na matũraga mehetanagĩra. Rĩu twĩ boxing-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtarehĩtĩra ũrĩa ũngĩ. Ndũkae gũkena-ĩ, tondũ round one nĩ wagũtha your competitor. Ĩno nĩ round one, ndũkae gũkena. Nĩ mwaigua? Na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni. Na arĩa mena matũ ma kĩroho ma kũigua maigue, arĩa mena maitho ma kĩroho ma kuona mone. Na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa matĩĩku nĩ ta maya ndĩrakwĩra, tondũ nĩ ma na nĩ matheri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo arĩa nĩ atũmwo mwathani 70 mahũndũkire makenete nĩ kũingata ndaimono, na nĩ Jesu witũ marutagĩra wĩra, magĩtwara riboti makĩmwĩra, horerai andũ a Ngai, mũtikae gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Athĩkai, kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ugai ameni. Na mũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku ndũkanamũnyarare, na ndũkanamũhũthie kana ũmũire. Rĩu nĩ ndũngĩũka kũnjirĩra wabici yakwa gũkũ ũtakĩũĩ harĩa maikoroboni irĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai na twĩtĩkie Ngai. Ona bũrũri-inĩ rĩ, Ngai atũhe kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Ruo rĩ na mĩnyamaro rĩ, cionekaga andũ maremera Ngai. Githĩ to inyuĩ mwarahũraga ngomi? Githĩ to inyuĩ mũrahũra Jesu Kristo? Mũrenda mũheo kĩ gĩa kũmũturia na gĩa kũmũnyarira? Ngai nĩ atũteithie. Tũkinyĩte rĩrĩ raini ya 9 nĩgetha ndĩkie. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra, na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ, na mũkĩmona, ĩkagai mo. Nake Ngai mwene thayũ nĩarĩikaraga na inyuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũngĩrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na tũkĩmetĩkĩra tondũ nĩ tũmetĩkĩrĩte, nĩ twĩtĩkĩrĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte mahoya ma rũcinĩ, tondũ nĩ magũtĩithia Ngai na makũgocithia Ngai rĩ, ĩkagai mo. Maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra, ta reke ndĩhũthĩre. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkawĩtĩkĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkaũigua? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte harĩ niĩ na ũkawona? Ĩkaga guo. Ĩkagai maũndũ macio. Ĩkagai mo. Nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngoka tũthome kiugo kĩngĩ tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na ndirĩ hĩndĩ ngoka tũhũre mũndũ kana tuorote mũndũ. Nĩ kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga ngũthomere raini ya 10 na raini ya 10 nĩ mũgendie. Ũhoro nĩ wathira. No kiugo kĩa Ngai gĩtithirĩte. Na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ wa atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩĩnjirĩria. Nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩĩnjirĩria wega, kana mũraĩnjirĩria ũru? Na no mweĩnjiragĩria, tiga nĩ ihinda mwagĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Tũgĩcokia ngatho ti ũhoro wa kĩndũ, rekei twĩrute kũiganĩra. Na waigua igongona rĩa ngatho, ndũgecirie atĩrĩrĩ atĩ no mbeca no irabatarania, na Ngai atangĩgwatha ũcokie ngatho na mbeca rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩwona kuga the word thank you, thank you Lord, twĩ ngwatanĩro to twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ, icio ti mbeca. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ o marĩa twĩ namo. No Ngai angĩgũthamakĩra rĩ, ndũkũrio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Ndũkae gwĩciragĩria ndaikara haha ndoiga nĩ igongona rĩa ngatho tũraruta, wĩciragie nĩ ciringi 10, wĩciragie nĩ mirioni 1, wĩciragie nĩ mbeca iria wĩ nacio. Ndĩrakwĩrire athĩni nĩ kũrĩra marĩrire, nĩ kũrĩra marĩrire athĩni magĩte ndũrũme ya kũruta igongona. Na ndanamũthomithia maũndũ maingĩ nginya ona magũita maĩ kĩgongona-inĩ, na Ngai akamũkĩra igongona rĩu. Nĩwona kũhe matũ maku na gũthikĩrĩria ũguo, tũthome twĩ ngwatanĩro, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ watũmenyerera kiumia gĩkĩ. Ũcio gũikara thĩ ũguo tu na kũhũthĩra bando ciaku rĩ, kaĩ ũhũthĩrĩte kĩ githĩ ti mbeca ciaku? Tũkera Ngai nĩ thengiũ, tũkambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkeruta kũiganagwo nĩ maũndũ mothe nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ mothe. Rekei twĩrute gũkenagia Ngai. Rekei twĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Tũtigane na ng'ano nyingĩ itarĩ na kĩguni. Tũtigane na ng'ano iria ciĩtagwo nĩ kũherethu, ng'ano cia ihetie. Tũtungate Ngai ũrĩa we. Tũthome kiugo kĩa Ngai gĩtũteithie. Tũiga nĩ gũcokia ngatho rĩ, tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na rekei ndĩmwĩre, andũ a kĩgongona gĩkĩ nĩ mwĩũĩ na nĩ mwĩmenyaga mũno. Ũguo nĩ mũtaũkagwo nĩ maũndũ mothe marĩa tũraria. Na mũtigathikĩrĩrie andũ arĩa maroiga kanitha nĩ cia caitani ĩ. Kanitha ti cia caitani, ĩno ti ya caitani, yanyu nĩyo ya caitani nĩguo ndĩroigire. We nĩwe ũĩ caitani. Ithuĩ tũkũranaga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kanitha itũ ti ya caitani, nĩ yaku ya caitani. Si ndwe pepo nyeusi, pepo ndefu na fupi. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye tũracokeria Ngai ngatho twĩ kanitha-inĩ wake mũtheru, twĩ kanitha-inĩ wake. Na ũhotani wa Ngai witũ wonekane, na hinya wa Ngai witũ wonekane, na riri wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa twĩ namo. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ kĩrĩa Ngai atũhete. Rekei twĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Iganwo nĩ wega wa Ngai. Niĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ no ngwĩre ũiganwo nĩ wega wa Ngai. No ngwĩre ũiganwo nĩ thayũ wa Ngai. No ngwĩre ũiganwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Na kĩndũ kĩmwe caitani ararehe thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ nĩ kwaga kũiganĩra. Gĩa na kũiganĩra na kiugo kĩa Ngai. Gĩa na kũiganĩra na mahoya marĩa ũhoyaga. Mahoya marĩa ona ũhoyagĩra na ũhoyagĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ makinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Marĩa ngũhoyagĩra nĩ makinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Gĩai na kũiganĩra. Gĩai na kũiganĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na mũhotanĩrwo nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa igũrũ rĩanyu. Kũiganĩra kũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai ũroririkana andũ aya a kĩgongona gĩkĩ, ũroririkana athuri aya na atumia, na ũmahe kũiganĩra. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Rekei tũiganwo nĩ thayũ wa Ngai. Rekei tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Na wĩrute kũiganĩra. Na ũkaiganagĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Taingĩra hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. O haha ũguo. Athesalonike wa mbere ithano, raini ya 16. Nĩgetha ngũtige na kiugo gĩkĩ wikendi ĩno. First Thessalonians chapter number 5 verse 16. Na tũtiriganĩirwo nĩ ibuku ritũ rĩa Ezekieli. No o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, na nĩcio tũgũcokagia, na nĩcio twacokia, na nĩcio tũracokia. Maũndũ-inĩ mothe marĩa tuonete na marĩa tũtonete-rĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa arenda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no igongona tu rĩa kũmũcokeria ngatho. Na ndagũkania na ndakwĩra, ndũgatue igongona rĩa gũcokia ngatho no kũruta. Gĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ watindania na niĩ, nĩ wahotanĩra. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra, kenagai hingo ciothe. Na line 16 nĩ ya ciugo ithatũ thĩinĩ wa Athesalonike, kenagai hingo ciothe, ĩyo nĩ verse 16. 17 nĩ ya raini igĩrĩ, nĩ ya ciugo igĩrĩ, hoyagai mũtegũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu, ũguo ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtikanahorie mwaki wa roho. Mũtikahorie mwaki wa roho. Ta thikĩrĩria ngwĩre na ũigue. Mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Mohoro marĩa mothe tũrathagĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, mũtikanamararie. Mwathani arogocwo mũno. Roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie o ũndũ wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Twĩ thĩinĩ wa First Thessalonians chapter 5 verse 16. Na nĩyo ĩratwĩra na ciugo hũthũ hũthũ, kenagai hingo ciothe, ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, Menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na muhoyage na hinya, na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Reke ndĩmũcokerere rĩngĩ tondũ niĩ ndĩrenda njikũrũke haha ngarore kana nding'ũri nĩ arugire gakima. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Ta tigwoi na gĩkĩ, na mũtigage gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ manyu, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga, na mũhoyage na hinya, na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Tũrute ũira, andũ a Ngai, ke tũrute ũira, ke niĩ ndute ũira wa ngoro yakwa, na ithe tiguo tugaga kanitha-inĩ, nĩ ngũruta ũira, na ũira ũcio ngũruta wa ngoro yakwa wĩ thĩinĩ wa rwĩmbo. Ona nĩ ngũruta ũira ũmũthĩ, kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene. Nĩkĩo nginyaga na hinya, na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Ũcio nĩ ũira wakwa, onawe ruta ũira waku. Ngũrutĩre ũira rĩngĩ nĩgetha tũtwarane. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene. Nĩkĩo nginyaga na hinya, na kũmũcokeria ngatho, naguo thayũ ũgaikara ngoro-inĩ yakwa. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haleluya. Rĩu rĩ, Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Thayũ ũikare ngoro-inĩ cianyu, gĩkeno gĩikare ngoro-inĩ cianyu, na wĩhokeku wa Ngai ũikare ngoro-inĩ cianyu. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ngamwenda nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ngoiga mũrathimwo mũno nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩu ta kĩhumbũrie thĩinĩ wa ndari-ĩ, tuganĩre ũhoro-ĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ itũũra rĩrĩa ũrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tuonane mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ ngurunga-inĩ, na rũcinĩ-rĩ tuonane kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, mũrata wa Ngai. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ĩ hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Ũtige kũnyararithia wĩra wa Ngai. Wache kufanya kazi ya Mungu Wĩ idharauliwe. mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya Conokera Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana Na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako, nĩ ihinda rĩakwa. ni nafasi yangu Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. na pia na wale walio kwa boma zao, Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao hao ni watu, Na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ. wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani Nĩ kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki mũgwanja mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ.